gwĩ CS Moses Kuria ta aini nĩ tondũ wa gũtwĩtĩka mbu thĩinĩ wa industry ya ũini na tuge CS Ngai akũrathime tondũ mũrigo nĩ ũngĩratũritũhĩire mũno tũrigwo tũgwĩka atĩa na thaa ici ona family nĩ maruta ũira moiga nĩ monete guoko kwa Ngai o ta ũrĩa aithuĩ aini tuonete guoko kwa Ngai. Koguo twĩ haha tũgĩcokeria CS njamba itũ ya rũrĩrĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra mbu na Wanganangũ rĩu nĩ mwega twatigona nĩ ararũma kanyamũ ona nĩ tũkwĩrwo mũthenya ũrĩa angĩheo rũtha kwenda kwaria mũno tondũ my senior haha agwete kaũndũ kĩgia wa Esther na thutha ũcio Ngarũyũ ga kaũndũ atwĩtire CS. Thank you mũno ndamũgeithia mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũthuri ũcio gwĩtwo Wanganangũ na nĩwe tondũ nĩ athuri arĩa mbere magĩtũtemeire njĩra ya ũini na tondũ nĩ mũrwaru nĩ tuona nĩ mũrwaru no nĩ arikavĩte na njĩra nene mũno kũringana na ũrĩa arahanaga hau kabere. Tũcokerie CS witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na bamĩrĩ ĩyo ya Wanganangũ ona kũrũgama na aini. Nĩ akoragwo arũgamĩte na aini mũno, nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere gũtwĩtĩka mbu na nĩ tũkenaga Ngai witũ amũrathime na amũheage indo nyingĩ nĩgetha akahotaga gũtũteithĩrĩria ona agateithagĩrĩria andũ angĩ ta rĩu nĩ ateithia mũndũ ona taima Waitari ona nĩ CS Kuria tu amũrĩrĩra na nĩ ateithio mwana wake ũtũrĩte na thĩna wa ukemia ya na maũndũ ma mwana ũcio rĩu nĩ mekwagĩra. Wakerĩ tũcokerie ndagĩtarĩ cia gũgũkinyata ngatho nĩ ũndũ wa ribaro gwĩtĩkĩra gũkorwo makĩruta wĩra tondũ nĩ tũĩ kwĩna thĩna wa mandagĩtarĩ nĩ magomete no aya nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo makĩrũmbũyania na arwaru na nĩo korwo nĩ maragomete ti itherũ tũtingĩrĩ na Wanganangũ no nĩ Ngai mwega tondũ nĩ amahutĩtie magakorwo matagomete. Koguo tuge nĩ ngatho aini ithuĩ nĩ tũkenete mũno na waziri rathimwo mũno tũtingĩmenya tũngiuga atĩa. Ngai witũ akũrathime na akũririkanaga maita maingĩ. Karibu Ngarũiya. Okay, thank you. Wa mbere ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ waziri witũ Moses Kuria nĩ tondũ rĩrĩa mwanake wa Wanganangũ ahũrire waziri thimũ na no Ngai atĩ waziri ndakĩrĩ mũcemanio-inĩ tondũ gĩcendi yake nĩ koragwo ĩtaiti mũno na akĩoya thimũ na oya akĩigua kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ya Wanganangũ nĩho waziri ahũrĩire thimũ na niĩ immediately ngĩtũma anake akwa a wĩra ngĩmera guthũkai muoye Wanganangũ na makĩmũrehe gũkũ thibitarĩ. Na rĩrĩa waziri amenyire atĩ Wanganangũ nĩoyo akĩhũra thimũ gũkũ thibitarĩ na thibitarĩ ĩgĩtĩkĩra kwamũkĩra Wanganangũ na Wanganangũ arathondekwo na njĩra ya level igũrũ mũno. Tu no gũcokeria waziri ngatho tondũ rĩrĩa marekire mũcemanio wao hamwe na waziri wa health na hamwe na arĩa othe marĩ mũcemanio-inĩ ũcio na bodi ĩyo makĩarĩria mandagĩtarĩ na mandagĩtarĩ makĩigua makĩmathaitha macoke wĩra nĩ tondũ wa arwaru arĩa me thibitarĩ na arĩa marathĩnĩka. No ndarikania mami witũ thĩna ũrĩa ageragĩra kĩoria angĩkorwo arwaru acio me thibitarĩ marathĩnĩka ta ũrĩa mami athĩnĩka na indo kwarĩ na mandagĩtarĩ na rĩu mandagĩtarĩ matirĩ kuo. Waziri we mwene maikara thĩ makĩarĩria mandagĩtarĩ macio enyihĩtie mũno na mandagĩtarĩ maraigua. Now the KU referral already mandagĩtarĩ mekuo arĩa marahotire kuoya mũndũ gwĩtwo Wanganangũ maramũtwara kũndũ gwĩtwo gũthĩnjwo arathĩnjwo na through na mĩaka yake ĩrorete igana rĩmwe ya Wanganangũ muoyo na Wanganangũ athĩnjwo nĩacoka muoyo. So tũrĩ akenu mũno na Wanganangũ no ũratũinĩra no ũrarĩa tũrĩ akenu mũno waziri nĩ wĩra mwega mũno warutĩra aini na tũtikariganĩrwo atĩ we nĩ ũtũnyitagĩrĩra ona kũhana ũrĩa othe kũhana ona kwĩna ikeno kana kwĩna kĩeha nĩ ũkoragwo ũrĩ ũmwe witũ na nĩ ũtwendete mũno. Kĩa mũico njokerie mandagĩtarĩ ngatho KU gũkũ ribaro nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcoka wĩra na to ũguo gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra arwaru kwaga kũrora mbia kũrora mũrwaru ũcio ũrwarĩte na kũrora kĩrĩa Ngai ametĩire. Ngai aromũrathima tondũ tiga nĩ inyuĩ at least umuthi noko nigucaga tungiracaka tondu wa Wanganangũ no
gitio kĩanyu na kuigua waziri Moses Kuria mwetikira guthondeka mundu gwitwa Wanganangu. Ngai amũrathime, turi akenu muno tareini, turi akenu muno taini na turi akenu muno na mafansi maitu. Ngai amũrathime ni tondu na inyu twamukaira ni muiguaga. Kamwira njitite waziri ningwenda ku request mwanake wa Wanganangu okay haha nigetha agwete kiugo kimwe tondu thiini wa family ino ni ogenu makiria. Ithu turi akenu yes, no family ino ya Wanganangu ni ngenu muno makiria. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa waziri anyitĩrĩire baba. Rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ niona ndiugaga nĩ kuoywo, tondũ nĩ mũndũ nĩ akĩrĩ maũndũ maingĩ, tondũ maũndũ make nĩ maingĩ. Na rĩrĩa oire thimũ ona ndararirie ndagĩka 10. Ndagĩka 10 citiathirire tũtonete Ngarũi yahũra thimũ nĩ atũmwo agĩũka akĩoya mũthee ndaroyaga guoko ta gũkũ igũrũ, mwena ũyũ wothe arĩ na kĩrĩa na hinya, na gwa thaa ici mũthee nĩ arahota kuoya guoko igũrũ, nĩ ũrona kũgũrũ nĩ kũra move. Koguo ũcio nĩwe Ngai. Niĩ ngacokia ngatho mũno kwĩ Moses Kuria, gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo gwĩtwo njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ anyitĩrĩire rũrĩrĩ biũ, nĩ anyitĩrĩire baba. Thaa ici baba nĩ arahota nginya kuoya kĩndũ ũguo, nĩ arahota kwĩnyitĩra gĩciko. Ngacokia ngatho kwĩ Ngarũi nĩ ũrĩa waguthũkire. Aini othe arĩa manyitĩrĩire baba ngamacokeria ngatho na mahoya manyu. Thengiũ mũno. Ndikwaria mũno no kĩrĩa ingiuga no ngatho nyingĩ mũno. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime waziri. Through gĩtĩ kĩrĩa werire gĩthaya nengere kĩa chairman nengeretie gũcokanĩria andũ aya nĩguo kawarie. Wega mũno andũ a mohoro nĩ gũka ona inyuĩ gũtumagaria, na njuge nĩ ndaigua ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa magegania. Wanganangu ũrĩa matoĩ ena mĩaka 94, nayo ti mĩaka mĩnini. Ĩyo nĩ mĩaka maita 3 ma Ngarũi kana maita 4 ma Wanjirũ wa Waya. Koguo ti mĩaka mĩnini, nĩ mĩaka mĩthiangu, na Ngai kũmũtwara thieta ũguo arathire thieta na aracoka kuma. Tuge ũcio nĩ ũhotani mũnene na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Marikana kĩndũ mĩeri 4 ũguo mĩthiru nĩ twathire gũkũngũĩra Wanganangu kũrĩa Mũcatha twĩna aini aya, na niĩ ndona ũmũthĩ Wanganangu atĩ maraina na aini aya ũmũthĩ ndaigua ndakena mũno, ndacokeria Ngai ngatho. Koguo njokeria aini aya othe mwata kwaga kũgwetwo mwaka ũmwe wa maingĩ, Timona, Wanjirũ wa Waya, Mpendwa Beni Githae, Kĩria wa Esther, Kamande wa Kĩoi, Sir James, Regina Wanga nĩwe, Lincoln, aini othe na ona Wanjirũ Maika Mrima na Mbote mũthuri wake. Koguo tuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tũmũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Niĩ ndĩkĩenda gũcokeria ngatho mandagĩtarĩ o toguo kwĩrwo, tondũ wĩra ũmwe he wĩra ũtangĩrĩhwo nĩ Ngai nĩ andũ no wĩra nĩ Ngai, wĩra wa kũhonokia mĩoyo, wĩra wa mũndũ ũcio ona angĩathiĩ. Wanganangu ona ko nĩ arathire ko tiguo ndagĩtarĩ marerutĩire maramũhonia maramũthondeka aracoka ũguo hana, ona ko nĩ atũtiga Wanganangu ona mũgomo ũthire Wanganangu ndangĩacoka. Rĩu nĩ rĩrĩtana rĩakwa kũrĩ mandagĩtarĩ, kwĩ maũndũ matarĩ kũ-reverse, kwĩ maũndũ matarĩ reverse. Ũhoro wa ũtũũro wa mũndũ ti ũhoro wa kwandĩkwo wĩra, ti ũhoro wa mũcara, ti ũhoro wa ũrĩa ũngiuga atĩ nĩ wĩra. Nĩ rĩtana kuma kũrĩ Ngai na wĩra wa kũhunjia na wĩra marĩa mangĩ. Ngai tũmũrathime. Thengiũ mũno. Waziri ũrĩa haha Beni Githae, waziri no tũkũngũĩre karwĩmbo gaka ka Wanganangu. Waziri no tũkũngũĩre karwĩmbo gaka nĩ conductor ũrĩa kambagia wĩna ndunda ikarĩire mũkwana Wanganama kanarathie maringo kĩanda. No twambie wega ayambia rĩngĩ ĩno nĩarĩ mũgũnda ikarĩire mũgũnda wa ikũmbĩ yetereire mũkwana Wanganama kanarathie maringo kĩanda ikarĩ
twetereire mũkwanaga amaganaganie maringo kĩanda tunenie waranirie gĩtĩĩa kwanyu ngwetereire Wanjiru wa waya nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na makana nĩwe gũtuĩke wakwa Yes.